Nĩ gĩkeno thibitarĩ-inĩ wa Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya gũtuga atumia 60 na arĩa matanaheirwo na ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ gwĩkinyĩria kĩroko gĩa tarĩki 25. Ũmũthĩ gũkũ Kĩrũgũya thibitarĩ wa Kĩrũgũya twakora atumia 60 nĩmo magĩte ciana kuma ira mweri 24 ũtukũ nginya ũmũthĩ mweri 25, nacio nĩmo twabota kũbe ibeo ũmũthĩ. Na program ĩno nĩ tuthiaga thibitarĩ icio cingĩ, nĩ tũkũthiĩ Kĩmbĩmbĩ, nĩ tũkũthiĩ Kĩanyaga na Sagana sub county hospitals, ona kuo tũkĩbeaga atumia na ciana ibeo tũkĩmageithagia na kũmawish Merry Christmas. Maabitha a ũrigiti nĩo matongoretie mĩhang'o ya gũtwara iheo ici iria ciumĩte kwĩ ngavana Anne Waigũrũ. Maugĩte atĩ atumia matugĩtwo na njĩra nene ta kũhe iheo ta nguo, iraĩ na diapers na iria ikũnyita itemi nene harĩ ũreri wa ciana ici. Kĩraĩ kĩrĩa ndĩtararĩ nginya nĩmbote kwĩgũrĩra na rampa na pampa, ndĩ mũkenu mũno. Nĩndĩrakenire mũno nĩ kũgĩa mwana hingo ya Christmas, ona ndĩ ndagĩa mwana hingo ya Christmas. Rachel Nyaga nĩ abitha wa ũrigiti rũhonge-inĩ rwa higo thibitarĩ-inĩ ũyũ, na arauga atĩ gĩkĩro kĩa atumia arĩa mahereirwo ciana thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩwongererekete gũkĩringithanio na mwaka mũhetũku. Nĩ ũndũ ũrĩa abitha wa ũrigiti rũhonge-inĩ rũrũ akindĩrĩte akiuga atĩ no magũthiĩ na mbere na gũtambia ũtungata ũyũ thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaũntĩ-inĩ ĩno. Na nĩ marakena still nĩ ũndũ ũrĩa mararutĩrwo wĩra, na gavana witũ nĩ arathi na mbere kuma mĩaka mĩingĩ mĩthiru, hĩndĩ ciothe cia Christmas nĩ atũririkanaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũya kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.